Kuma Ngemi na Nduhio itũra-inĩ rĩa Gĩthirioni rari kaunti-inĩ ya Kiambu, makiri ma andũ mekinyitie gwĩkĩra ũira Thiong'o wa Gĩtaũ agĩtungĩrwo matathi nĩguo kwambatĩrio ngathĩ ya athamaki a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Tũkoragwo na ndaraca ithano. Ndaraca ya mbere ĩkoragwo ĩ mwana wa kahĩĩ rĩrĩa athiĩ kũhakanĩrwo nĩ ithe nĩguo arutaga mbũri ya hako. Ya kerĩ akaruta mbũri ĩtagwo ya ndegwa, ĩyo ĩngĩ aikaranga akaheo ndaraca ĩtagwo ya horio, ĩyo ĩngĩ na nĩyo tuma nayo ũmũthĩ ĩtagwo ndaraca ya matathi. Tũrorete mũndũ ĩtagwo Maturanguru, na Maturanguru nĩwe mũthuri arĩ mũkũrũ mũno, na Maturanguru nĩwe mathiaga mũgumo-inĩ. Nĩ igongona rĩa mwanya na atarĩ mũtugo kuona rĩgĩtabanio Gĩkũyũ-inĩ, kuona mũtabanĩrio no nginya angĩkorwo athuthurĩtio kũigana mbere ya kũingĩrio thĩinĩ wa ngathĩ ĩno. Kuma mweri wena mwaka wa 2018 mũthuri ũcio nĩ arehirwo kĩama-inĩ na ekũrehwo kĩama-inĩ agĩikio mĩaki-inĩ yothe na bũrũri mũgima o ũrĩa kaunti citũ ihana na ũrĩa bũrũri witũ hana. Kwa mũthuri ũcio arĩkia gũthuthurio nĩ ehorio ciothe nĩ athuri a kĩama, mweri wa ĩtatũ nĩ atwarirwo kũrĩa athamaki Nyahururu mwaka ũyũ. Koguo tũraiga mũthuri ũcio athuthurĩtio ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2. Tũthomete nake na tukagimana nake na tucoka twĩkorana ndĩ PS wa internal security nake chifu na agĩkinyira hĩndĩ ya kũritaya, no tondũ arĩ chifu ũrĩa ũtangĩigua wano ihaki rĩa mũndũ ũguo tamũhũthagĩra ta model ya kuonia andũ arĩa angĩ atĩ no ũrute wĩra mũingĩ ũtekuoya maki, no ũrute andũ wĩra mũingĩ tarĩ wĩra waku we mwenyewe kĩũmbe. Koguo nĩ mũndũ wa bata mũno. Naguo wĩra ũrĩa athamaki mehokagĩrwo, igongona rĩrĩ rĩkĩamũkĩrio nginya nĩ atongoria kĩũteti kũrĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ũndũire wao. Ũthuthurĩtio nĩ athuri, agatwarĩrwo atonyi, agatwarwo ndundu-inĩ ya athamaki, akaruta ngoima, na ũmũthĩ uma mũthenya mũnene wa Thiong'o wa Gĩtaũ gũtua mũthamaki wa rũrĩrĩ, atuĩke mũthamaki witũ wa kana wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na rũrĩrĩ ruothe rwa Mount Kenya. Mwena-inĩ wake mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ nĩ eranĩire gũtigĩrĩra ndundu ya athuri a kĩama nĩ yagĩa na mwario ũmwe gũtarĩ na mbara ta iria ikoretwo igũmĩire ndundu ĩyo. Rĩu rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwahingia mũthamaki wa kana makĩharĩrĩria gũtabania igongona rĩa Maturanguru ica ikuhĩ, kuona kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũthuri ũthugĩtwo kũiyũkia ngathĩ ĩno.